no ndagikeno wambe gujitikirie tuthie imwe kwa imwe ginya kuria Nyeri tucemanie na mwandiki witu gwitwo Kamau angikorwo ni uranyamukira okorwo ugitutariria Nyeri maundu maikarite atia bara kou nacio cikarite atia Kamau mwaro ni waku. Thegio mundu gwitwo Ikwa Boshi na kwa ihinda riri turi gicigo-ini bunge kia Mukurwe-ini no ni kaunti ya Nyeri na guku tukite tondu ndereti ya muthenya wa umuthi ndingiaririka wega makiria utekuonania mihango iria rathie na mbere guku gicigo-ini giki kia bunge kia rehabilitation ya mabarabara udumwe na waki wa barabara iria igo guku matura-ini na guko nginyitanira na mubunge wa guku Mheshimiwa John Kagucia. Mheshimiwa ni ukoretwo ri speaker wa kaunti ya Nyeri kumagia hindi yo project cia infrastructure makiria mabarabara ri ikoretwo ikiyukio na njira eriku. Thengio muno ndi koragwo na barabara igayukanitio maita meri ni turi barabara cia county na barabara cia national government teno guru ni akera na riria ndari speaker wa county ni njui county ni ikoretwo muno igithondeka na igikira maramu tu barabara twa kumiria andu kuma kuria mashinani particularly kuria turatwetwo tumifutiti na county ni ikoretwo igithondeka ona utuika hihi riu kwa mwaka umwe uguo gwiciria ni yambite guteka break no riu ni ndirane macokete ringi nigetha mathina mbere na gwikira maramu icio na ni iteithagia muno tondu barabara iria ithondekagwo ni county cia guko iria cia guteithĩria andu kumana kuria thiine kuria makoragwo na wira ucio ni urutagwo thiine wa Mukurwe-ini na ni urutagwo thiine wa matura maria mangi. Then riu ni kuri na barabara ici cia national government iria ciko cia rami na guku Mukurwe-ini ni twanakorwo na thina muno wa barabara cia rami tondu Nyeri county at large ni koretwo hetwo barabara nyingi cia rami no Mukurwe-ini barabara cio itiri cia thondekwo tondu riria kura kugithondeketwo barata kilomita 300 Mukurwe-ini for the last 10 years ndithondeketwo makiria ya kilomita 20 no thiini wa thirikari iria irariho mbere-ini ni twahetwo mabara maingi muno twahetwo mabara makiria ya kilomita 130 150. Unfortunately ona kwari mbeca nyingi goko kwari tutiahotire guthondekerwo barabara riu koguo riu tucokete tugayuka tukambiriria kuruta wira ucio tha ici ona utuika bururi wa Kenya ni uwi tha ici uguo ndukoretwo wina mbeca no ntondu wa wega wa Ngai ni tuhotete kuona mbeca cia guthondeka barabara teno uguo. Ino ni barabara irathondekwo ya kilomita 45 iguthondekwo kuma Haica Mara tariu hatureka carpeting yothe na tumiongerere warie wayo tucoke tuthi nayo irie nyitithanie Mukurwe-ini na Kiharu kuria mwena wa Kianda icoke ningi inyitithanie Mukurwe-ini na Ndia na ithondekerwo daraca nene muno na hau niwe gutunyithania Mukurwe-ini na super highway ya kuma Nairobi uwati ukiuma Nairobi no ukire super highway yo ucoke ningi uki ukore bara ingi nene ya ikurehe nginyagia Mukurwe-ini town ni tugucoka ningi tuthondeke barabara ino ningi mwena uronge wa kuria wa Jikambu guthi nginyagia Kangurwe nginyagia okuria Nguyo-ini utune na ni twina barabara ya Gikori no igucoka ithondekwo na ni rathi na mbere ona hau niho ngwenda kuria atiriri Mheshimiwa guku gicui-ini giki kia ubunge ni tuonire nginya president agioka kuhingura barabara hihi kilomita iria muraka niguo gutigirira ati mwahingura matura niguo guteithiriria Wanjiku hari movement ya goods na biashara ri cigana atia na umithio uria ugukorwo ugikinyira Wanjiku kilomita cia mithero tukorwo twake iria yaheana na hutu ciari mbeca cia gwaka ni kilomita iria 3 no ningi kuringa turera tutarafaka kahetio ndari na location na ndari nginya contract yo mithera mbeca na ntorega kumigira thini wa mutacio na ngigira hau tuko na kilomita makiriga na 50 na turi hoka tuko tukina mbeca icio no ru tora mito no turanyirenia tuko kuri twari na kuria ro tuko kwakara mutu akunyira mweno uria ndari yakorwo kuma tene na tene ni kuri handu hangi ningi turathondeka handu hetagwo Kanyerere haria kabuta guthi kunyirania mweno uria ungi ningi wa Gikondi na hau turathondeka barabara hetagwo ya Njoka hakoragwo tene muno turamikira gabions na tukamikira makalvat nigetha tuhote kuringia andu a murimo maringe murimo uria ungi ningi ona twina ingi iretwo Washe ya kuma kuruta andu kura Washe magatwarwo nginyagia barabara-ini ya rami koguo icio ni barabara njeru icio ndagweta ona imwe iretwo Kagucia road tondu icio ni barabara ithari ciakorwo ho kuma riria thi yombirwo no ni hiri irathondekwo koguo ni tuhotete gwetha mbeca nyingi muno cia guthondeka maram na twacoka tukahota gwetha mbeca nyingi muno cia guthondeka barabara cia rami na koguo thiini wa Mukurwe-ini tondu ni koretwo tigitwo na thutha muno ki infrastructure riri ni rita rira turenda ku make sure ati ni yathie na mbere na ni akorwo ikiona mbeca cia kumenyithania na kuria kungi na nikio rona ni turarora muno horo wa kunyithania county na kunyithania Nyeri county na Murang'a county kunyithania Nyeri constituency na Mathira constituency na Rami na nginyagia Teto na nginyagia Othaya guti handu tutaranyitithania na kira tureka muno ni ku make sure ati ni tuona mbeca cia kuruta wira ucio wothe.
niguo muthia mweshimwa ici ciothe ni project ciothe wa na mbere riria gwatuika itina kinyanira ri no ukurio kiuria ni wagweta hari barabara cia county hari bara iria we uratongoria riria cia gukinyanira na gwakwo ri hihi Wanjiku orie ukiuria barabara cia rami cia Mukurwe-ini ingiaga gwakwo mundu ura wagi no kurio kiuria ni Kagucia nie njurio kiuria tondu ni nie ndiranyitithania andu a Mukurwe-ini na thirikari nene ya Mheshimiwa William Samoei Ruto koguo ingiuga barabara cia Mukurwe-ini itikorio Ruto itikorio Rigathi Kagucia acekwo no hamucokeria nginyagia atongoria aria ngia bururi tondu ona ne marakatia ne maratunyitirira koguo no hena barabara nacio cia county cia mifuteti icio nacio cie mwena wa governor na mwena wa MCA koguo nacio turarora ati onacio no tugukorwo tukiwaka closely na ma MCA itu na governor nigetha wira ucio ruteke na njira iria yagireire. Thank you muno Mheshimiwa John Kagucia ucio ni Mheshimiwa wa uku Mukurwe-ini uria ukoretwo agitongoria mihango ya waki wa mabarabara uku Mukurwe-ini ririkana ni ngugweteire ati gicigo bunge giki gikoretwo gitigitwo na thutha muno in terms ya waki wa infrastructure na makeria mabarabara na akorwo akigweta ati kungigatuika itigakwo we niwe ugukiurio kiuria tondu niwe urugamireire Wanjiku kwa ihinda riri njokie mwaro mwena waku wa studio mundu witwa Ikua wa Bushi ni ngatho ndakuigua